kwa macini ici cia guthondeka mbamba kambuni-inĩ ya Milakisi iria ciambĩrĩirie kũnyihirio mĩhang'o mĩaka 25 mĩhĩtũku kumana na kũhwererekera gwa kambuni cia ũthondeki wa ngora gũkĩte gũcanjamũra anyiti itemi arĩa matũrĩte marorete igũrũ rũhonge rũrũ kwambĩrĩria arĩmi a mbamba ũndũ ũmwe na aruti wĩra kambuni-inĩ ĩno arĩa mabutirwo kĩganda kĩa nyihia mĩhang'o. Na kwa vile sasa ni tumeanza kujini baba yetu hapa, tunapata faida ya lint, tunapata faida ya mbegu, hiyo yote tutauza, pesa yote itaingia kwa jina. Hii pia itapanua nafasi ya ajira kwa vijana. Tunawaelimisha, lakini lazima pia wawe na interest ya kutaka kuchukua nafasi ya wazee. Milioni 200 nĩcio irabatarania kũriũkia kĩganda gĩkĩ na gũgĩcokia raini na gĩcunjĩ kĩa 100% iria ikuonererio harĩ gũtigĩrĩra macini iria ihũthĩkaga gũkũ nĩ ciaheo riri mwerũ na iria njerũ irabatarania kũgũrwo nĩ ciagũrwo. Tungependa pia tupate usaidizi kuinua hiki kiwanda cha Milakisi zaidi iweze kutoa jin ambayo ni pamba hiyo ya kutengeneza nguo, iweze kutoa mafuta, iweze kutoa sabuni na bidhaa zingine ambazo zamani ilikuwa inatolewa. Arĩmi a mbamba arĩa marakoretwo mamĩtiganĩria nĩ kwaga thoko rĩu marenda ministry ya ũrĩmi kũmahe mbegũ cia mbamba nĩguo makahota kũhũnia kĩganda gĩkĩ na mbamba ya kũigana itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra macini ici nĩ ciathiĩ na mbere na wĩra nao methondekere thoko ya mbamba ĩrĩa marĩma. Waweze kutusaidia na kuinua uchumi wa Milakisi. Kĩganda gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Busia na Bungoma nĩ gatagatĩ ka iganda cia ũthondeki wa ngora iria ikoretwo ikĩmũrĩkwo nĩ thirikari nĩguo iriũkio thutha wa kũhwererekera mĩaka ya hau kabere. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.